Mathainĩ ma thaa 6:30 mũthenya wa ira nĩguo gĩkundi kĩa Aici a mahiũ kĩa andũ matanyihĩire 100 kĩratharĩkĩire arĩithia mahiũ itũũra-inĩ rĩa Kaben mwena wa Marakwet ya irathĩro, gũkĩrĩkana Aici aya maraumĩte mwena wa Tiat kaunti-inĩ ya Baringo na kũingĩra kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet makĩhũthĩra mwena wa Pokot ya irathĩro. Nĩ tharĩkĩra ĩrerĩkana ĩrathire na mbere kwa ihinda rĩtanyihĩire mathaa merĩ, aikari kũgerera ũteithio wa maabitha a borithi makĩng'ethanĩra na Aici aya, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie Aici 5 makue, gũkũ nao aikari amwe makĩgurara, ĩndĩ gũtirĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ arakuire ona kana mahiũ maraiyirwo. Mĩkora ĩno ĩratharĩkĩire itũũra rĩrĩ kiumia kĩmwe tu thutha wa minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i kũmenereria wongerereku wa riboti cia ũici wa mahiũ mwena ũcio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie athani maabitha a borithi mongererwo mwena ũcio nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa aikari na mahiũ mao, na makĩria kuona atĩ andũ 12 nĩ moragĩtwo ihinda-inĩ rĩa ciumia 3. Thutha wa tharĩkĩra ĩno maabitha a borithi nĩ marageririe kweheria mĩĩrĩ ya mĩkora ĩyo 5 ĩroragirwo, ĩndĩ igeria rĩao rĩragũtha ihiga kuona andũ ethĩ a mwena ũyũ wa Marakwet maramagiririe moe mĩĩrĩ ĩno thutha ũrĩa maramĩcinire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.